Nĩ ceceni ya Inoro TV. Karibu sana, njĩtagwo Francis Gachuri na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩrĩmbĩ rũgambi wa kĩrũigua rwagamba hau ũguo na my boss ũgwĩtwo Linus Kaikai aranjĩrire atĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩtuĩkĩte police identification parade, atĩ wona wona ũguo na nĩ ũracaria makaiga "Ĩ ũcio mũgĩrei." No nĩ ndacungutha nguo hau bara-inĩ na ndona gũtirĩ thigari ũmũthĩ, koguo nĩ kũhoreru na ndigwĩciria harĩ mũndũ ũkũiyĩrwo. Karibuni sana ageni marĩ gũkũ. KJ, wathire kũ? Gacuri, ndĩraiguire atĩ nĩwe ũhithaga itoi na Aca. niĩ ndikĩrĩ gĩtoi. I deny. Niĩ ndoka njokete tondũ nĩ gũthiagwo midterm na nĩ ndacoka Karibu sana. Na nyuma handũ ũmũthĩ na ndingĩenda gũkũgana mũno tondũ kwĩragwo ngema akisifiwa tembo hulitia maji. Ndio hiyo. No nyuma kwa Bishop Teresia wa Mbui ũmũthĩ kũndũ gwĩtagwo Church of Revelation harĩa Kabiria, na mandũma na rũkũ rũtungu mũno na manjĩra atĩ nĩ makũgathagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa ũruti wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Nĩ Ngai. Na makoiga atĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩ motaga mwaki ũcio mũno makĩria. Mandũma na rũkũ rũtungu mũno makiuga atĩ nĩ makoragwo makuĩte mũrigo mũritũ wa bũrũri na nĩ meroragĩra kĩrĩrĩmbĩ kuona ũrĩa tũratema njĩra ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Karibu sana. Ndakũhe kanya ga kuga ũguo tondũ tũtiĩrĩgaine ĩ. Ndĩgũka. Na ona rĩu andũ acio Church of Revelation nĩ mere mogoke hanini na acio angĩ othe nĩgetha tũgĩote mwaki. Aya angĩ rĩ, ngũthiĩ ndĩma introduce ũguo hapa hapa. Wakiri, karibu. Ĩĩ, nĩ wega mũno Gacuri nĩ ũndũ wa kamweke gaka, no ndũkage kũmba kamweke ndete rũkũro niaru mũno nderora mũtũ wĩtagwo Mũrama kũraga kũrĩa werũ nĩ mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Mount Kenya arĩa kũrĩa matu na nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, it's very unfortunate nĩ arambia na rambirambi ciake kwĩ family ya Cohen. No kaũndũ kau ga Cohen nako nĩ gacokete gakareta kanyamũ getagwo stereotyping na ndĩmĩone thĩinĩ wa social media makĩria kuonania atumia aitũ a kuma kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ na airĩtu aitũ tarĩ o makoragwo mena kaũndũ kau mũno. That is just stereotyping tondũ ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũnyitĩtwo na kaũndũ kau na ũguo tiguo atumia aitũ na ciana citũ na airĩtu aitũ tũmarerete. Ĩĩ, airĩtu aitũ na atumia aitũ nĩ atumia ngatha, na mũndũ ũngĩenda kuona mũtumia thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ egũka na abikie mũtumia mwega na mũtumia ũngĩhota gũtuĩka industrious. Ndathomaga article ĩngĩ ndona atĩrĩrĩ, atĩ ũhonokio o ta waganu nĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩ mũndũ kĩũmbe. Gũtirĩ waganu wa andũ. Ĩĩ, gũtirĩ waganu kana wa ndũrĩrĩ. Ũhonokio wa andũ Aca. nĩ mũndũ o mũndũ kivyake. Koguo stereotyping icio nĩ tũkwendethire Gacuri. Tatiga tũrie Mheshimiwa Beatrice Elachi kana nĩ aronire karũgano kau. Ndĩraigua andũ arĩa maretwo Wairimũ maronwo andũ makerwo atĩ more ihenya mũno, no ngwĩciria no stereotyping ona ti njega ona hanini. Ti njega ona hanini, na thengiũ mũno. Wa mbere ngeithia andũ aitũ othe. Ũmũthĩ ndatinda haha Ngong Road, kanitha wa Quakers, mauma atumia othe a Nairobi na nĩ mamũgeithie inyuothe. Ndacoka ndathiĩ na gũkũ Karen kuma na kĩũngano kĩa AIC Church, nĩ mekũhingũraga their first chapel kũrĩa Karen. Na njuge ũhoro ũcio wa gũthiĩ gũ stereotype atĩ wona Wairimũ ũgĩciria no ekũraga ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa mbeca kana ũguo andũ marauga, ngwĩciria twagĩrĩirwo kuga mũndũ mũru no mũndũ mũru. We waciarwo wa kũragana, ti andũ othe mahana ũguo. Koguo niĩ no njuge mũtumia ũcio wa Cohen we nĩ athi ohwo ta arĩa angĩ tondũ nĩwe wĩkĩte. Acirithio ta arĩa angĩ. Acirithio ta arĩa angĩ, macoke mamenye gĩtũmi, macoke manyite nginya arĩa angĩ othe marĩ nake. No kuga atĩ rĩu airĩtu Agĩkũyũ nyũmba ya mũmbi atĩ nĩguo mahana, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũru tondũ aingĩ mũno nĩ mahikanĩtio na gũkũ nja na kabira ingĩ. Koguo nĩ tũtige gũ stereotype, nĩ tũrore nĩ ha thĩna wokĩire nĩgetha mũthuri ũcio oragwo. Rĩu kanda ĩrĩa yarehete gĩthagathaga gũkũ mũno kiumia rĩ ĩno haha ũmũthĩ, nginya nĩ ũratheka tondũ Ona ndigwĩciria nĩngũkũgeithia ũmũthĩ twĩ on air. Ũmũthĩ ndigwĩciria nĩ ũracario mũno. Nĩguo. Karibu sana. Thengiũ mũno Gacũrĩ. Na nĩ ndarehe ngũ njigũ, nyũmũ biũ. Ona rĩu nĩ wambia gũbacia, rĩu ũratiga kũhenũkwo. Icio njigũ nĩ igũka baadaye, no ndona nyambe nginye iria nyũmũ tondũ iria njigũ nĩcio igũkĩrigĩrĩria. Ũmũthĩ ndatinda kũrĩa Kĩharũ na ndathiĩ kanitha wĩtagwo wa Mũkũria Hungu Mũrang'a taũni, na ndacoka ndathiĩ harambĩ tũretĩtwo kũrĩa Igwe ACK, na ndarĩkĩrĩria na gũthiĩ macakaya kũndũ gwĩtagwo Kabuta kwa mũtumia ũhana my mother. Ndĩmwĩtaga Madam Nancy. No ũrĩa wagĩtarĩria hau mbere nĩ wahe thayũ. Atĩ harĩa gate-inĩ hatirĩ andũ. Hatirĩ andũ ũmũthĩ. Na nĩ ũndũ wa kwaga andũ tondũ nĩ tũrakĩmenya maũndũ marĩa mararĩ ho. Gacũrĩ, na tũtanambia show, nĩ ngwenda kuoya kanya gaka ndĩ mũtongoria. Ndĩronire ti wega tũtinde gathiũrũrĩ-inĩ gakuga nĩwe wĩna mahĩtia, nĩwe ũtarĩ na mahĩtia, na nĩ ngwenda gũcunga mũhera, especially on behalf ya politicians othe kana ateti, kũrĩ kanitha wa Catholic na makanitha mothe ma Kenya. Ũndũ ũcio wahanĩkire kĩharu ti ũndũ ũngĩendeka handũ hangĩ, na mũno makĩria venue yarĩ njũru mũno, nĩ tondũ wĩ mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ nĩ ũkũigua nĩ handũ hena ũritũ. Na nĩ ngwĩhoka ithuĩ tũrĩ ateti nĩ tũgũthoma atĩ ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrarĩria kanitha, nĩ kaba ũkarĩkia ma kanitha macio mangĩ ũkarĩria hau nja. Na ngĩtiriha oro ũcio, na ngwĩhoka Bishop Maria Wainaina nĩ arathikĩrĩria wa kũrĩa gwitũ Murang'a, na the father in charge wa Gĩtũi Parish, na nginya ene makanitha kana atongoria makanitha mothe ma Kenya, nĩ ngwenda kũhoya apology ndĩ mũtongoria, tondũ gũtiramakania nũ wekire ũũ kana ũũ. Ngai athomaga ngoro, no ningĩ to nginya tũtinde gathiũrũrũ-inĩ kamwe. Wega. Na ngĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Kĩharũ ngatho cia mwanya mũno, na andũ a Murang'a na Kenya ng'ima. Ndĩna ma na ndĩna uma kũrĩ atumia mara mũthenya wa especially ũrĩa twarĩ gũkũ Inoro, maraire maturĩtie ndu magĩtũhoera. Nĩ ngwenda kũmera mahoya mao nĩ macoku, na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa solidarity ĩrĩa manyonirie mũthenya ũrĩa twathire kũrĩa igoti-inĩ na gũkĩaga nginya mũndũ ũrĩa ũrathitanga. Ndĩmere nĩ thengio mũno. Ndĩ mũtongoria wanyu, no ndĩmũrĩhire na kũruta wĩra na kĩo, na ndĩmwĩre tũrĩ atongoria mũtũheagĩre kaingĩ nĩguo twĩkage maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai. O hau hau watigĩra nĩho ngwambĩrĩria, tondũ rĩrĩ he comment ndĩronire yandĩkĩtwo Facebook-inĩ nĩ mũruna witũ ũmwe wĩtagwo Ruth Wanjikũ wa Njũgũ, na akoragwo kũrĩa kwa Radio Citizen na Radio Inoro. Aroririe kĩũria, na kĩũria kĩu nĩkĩo ngwenda tũgerie gũcokia ũmũthĩ: nĩkĩ atongoria a Central Kenya marorania? Hihi korwo mwakorwo mũkĩrũĩra maĩ, barabara, thitima na ũthii wa na mbere, ko ĩyo nĩyo ndukũrano ĩrĩa mũratukũrana, hihi nĩ ngĩrĩ njega? No ndukũrano ya ũteti nĩkĩ atongoria marorania, wakiri? Andũ arĩa mareciria nyũmba ĩtĩ na mwene mageciria tondũ President Uhuru Kenyatta nĩ athiĩte kũrĩkia mĩaka yake 10, mararũĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo supremacy, nĩgetha mũndũ agatuĩkaga atĩ nĩwe ena kura cia Mount Kenya. Ũririkane kura cia Mount Kenya nĩ tũkĩrĩkia gũtarwo cia gũtokora kĩndũ almost 10 million kana 8 point something million. Rĩu Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ arenda kuonania tarĩ we ũngĩbota kũburuka kana gũtũma kura cia Mount Kenya region ithiĩ mwena mũna. Na nĩ kwaigire mũthenya ũrĩa arĩ kũrĩa igoti-inĩ, ona ndamakire mũno, ngari-inĩ yake akiuga atĩ "Let the people decide", akigeria kuga ũrĩa Matiba oigire. We nĩ akĩrĩ kĩharũ-ĩ, no kĩratũ kĩa Matiba nĩ kĩnene mũno kwĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro, tondũ mĩtugo ĩrĩa enayo tiyo mheshimiwa Matiba arĩ nayo. Nĩ abotete kũnyita andũ a Mount Kenya region in 1992 on substance, atĩ nĩ abotete kũrũĩra demokrasia ya multiparty. No rĩ mũndũ agwĩtwo Ndindi Nyoro mena mheshimiwa Icũng'wa na mheshimiwa KJ na kũnjĩraga Sunday atindire gwitũ kanitha kũndũ gwĩtagwo Barisho. Wĩra wao no kũthiũrũrũka gũkũ, kũthiũrũrũka gũkũ. Harambee iria mareka, gũtirĩ barabara irongereka gwitũ Central Kenya. Harambee iria ireka itirongerera andũ ma bonus, andũ ma majani mbeca, no kũrĩra mararĩra. Nginya airĩtu arĩa mokaga gũcerana kũrĩa gwitũ rĩu matiroka tondũ gũtirĩ na kanyamũ. So the problem is mheshimiwa KJ, mheshimiwa Icũng'wa, mheshimiwa Ndindi Nyoro mareciria no mabote ku inherit the position of Uhuru Kenyatta in Central Province nĩgetha mabote kũburuka those kuras. Atĩrĩrĩ KJ, na ndona ta wakiri athiĩ slightly beyond harĩa ngũmũragia, tondũ kĩũria kĩa rĩrĩ, nĩkĩ andũ marorania Central Kenya? Ngwenda njuge atĩ ithuĩ twakorire tũĩ atĩ ũwakiri nĩ profession ĩkoragwo ĩ andũ mena meciria maritũ na idea cia bata, na nĩ twĩragwo atĩ andũ arĩa mathiaga gũcirĩrĩra mũndũ kĩũmbe kana kuorota andũ acio ti andũ mena meciria maritũ. Andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria idea Ideas. na ti kuorota mũndũ kuga atĩ Ndindi ekire, anga mheshimiwa Elachi ekire. Ngwenda njuge ũũ, Central kaũndũ karĩa keho, tũtiagĩrĩirwo kũnyitithania atongoria othe tũmakũmbe ta marigũ, tuge atĩ kwĩ atongoria a Mount Kenya mena mĩtugo ĩhana ũndũ mũna. O mũndũ ena itemi rĩake, na itemi rĩa mbere nĩ atĩ angĩkorwo wĩ mũthure, nĩ ũthurĩtwo gacigo gaku ga kũrutĩra wĩra, na kũu gwaku wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhinyia wĩra o ũrĩa wathurirwo ũrutĩre andũ aku wĩra. No mũno makĩria ũguo waigua wakiri agĩũka wenda gũthiĩ gũcarĩrĩria rĩtwa rĩa mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ kaũndũ ona kena magigi, tondũ ona amwe arĩa maretana tangatanga Na niĩ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo gwĩtwo tangatanga. Amwe arĩa maretana tangatanga ona nĩo morũraga mũno makĩria. Ũkamaigua kũndũ kũna na kũndũ kũna na kũndũ kũna. Ngĩheana ngerekano ya kũndũ ta Kĩharũ, tondũ kũrerwo Kĩharũ nĩkuo gũragĩkire atĩ gũragĩtuire ndigi. Mũndũ ũcio ũroima Nairobi, tondũ tũkĩragwo athuragwo Nairobi rĩ, agathiĩ kilomita 70 nginya Kĩharũ, arũgĩte makanitha magana na magana na magana, ena kaũndũ oĩ atwarĩra ndĩndĩ. Nowe mũndũ ũrokire ũmũthĩ kũiguĩka na nyuki, arũgĩte makanitha maingĩ mũno, kilomita hakuhĩ 100 rĩa kĩndũ. Na ũngĩrora kũndũ kũrĩa kũrathiĩ na ngahĩ, kũrathiĩ gũkagĩa na ngahĩha na mũno makanitha-inĩ, hena kĩndũ gĩtagwo least common denominator, atĩ ũngĩetha kaũndũ karĩa kamwe karoneka o kũndũ kwĩna ngahĩha, nĩ ũkuona either mũndũ kana gakundi, na gakundi kau karenda gwĩcerithia na rĩtwa rĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na niĩ no njarie na authority njuge haha ndĩna ma mũtongoria wa bũrũri ndarĩ mũndũ atũmanĩte athiĩ akamũrutĩre wĩra wa 2022, tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ oigĩte ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta wĩra, na amwe aitũ nĩ tũĩ ũguo, na twĩ kĩharo tũkĩruta wĩra mũingĩ, wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na nĩho ndanjia, nĩ twĩyũrie ona ta kĩrĩrĩmbĩ rĩ, ona tũkĩciraga ici cia ũteti rĩ, twĩyũrie ta rĩu kiumia gĩkĩ gĩroka hena mbunge atatũ megũkorwo haha thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ, hena finance bill ĩroka, no tweherie kuorota na kũu gwa kugaga mũndũ ũmwe kana ũngĩ kana ũngĩ. Twĩyũrie nĩ idea irĩkũ ciĩna njumbe cigũtwarwo bũrũri-inĩ ya mbunge itetere mũingĩ wa Kenya. Na hau niho ngũka na ndĩrenda kũringia na Mheshimiwa Elachi, no ta rĩu Ndindi rĩ, ũngĩrora na ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩũrania atĩrĩ, hihi nĩkĩ kĩratũma mwage gũkorwo mũkĩrũĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere, ũtongoria mwega, no mũrarũa ũhoro wa 2022? Ngaigua andũ makiuga atĩ nyama ĩrĩa ĩitaga mũndũ ti ĩrĩa ĩ kanua, nĩ ĩrĩa ĩ thani. Nĩguo na Gacũrĩ ona ngĩingĩraga hau, please, tondũ ndĩrakĩrĩ hatĩka-inĩ, no nginya ingĩcokeria jeshi ya boda ya Kĩharũ ngatho. Mũthenya ũcio mahingire wĩra, athuri a Kĩharũ magĩũka na atumia tũkĩnyitana, kuonania atĩ nĩ marona karuti karĩa tũratwaragwo ti kega ga siasa. Na kwenda kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa maendeleo na siasa, nĩ ngwenda kuga Gacũrĩ maũndũ marĩa niĩ ngoretwo ngĩka ndĩ mwana siasa wa mbere, na wa kerĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ, maingĩ nĩ mothii wa na mbere. No kaingĩ nĩ gũgĩthiaga atĩ nĩguo ũhoro ũgĩthikĩrĩrio kũu nja, no ko ingĩtuĩ ndangĩgweta bara cia Kĩharũ haha, athikĩrĩria a kĩrĩrĩmbĩ ũngĩtara gũkĩrĩ na Kĩharũ no aingĩ makĩrĩ anja. Koguo nĩ twagaga platform ya gũtinda tũgĩcokera maũndũ macio kaingĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra, ũngĩtuĩta rĩmwe mbunge mũndũ atarĩrie maũndũ make na maũndũ marĩa twĩkaga mothii wa na mbere, nĩho ingĩũka ngocoe mũndũ ũgwĩtwo wakiri, tondũ uga wĩra witũ nĩ gũtangatanga atĩ twathiĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ bara yongagĩrĩra. No niĩ no njarie na authority ngĩrũgamĩrĩra constituency iria ingĩ, njuge ona tũgĩkaga maũndũ macio mangĩ, Kĩharũ twĩna bara ta 5 irakwo cia rami thaa ici, na kũrĩ 2 ikwambĩrĩria, kũrĩ matawa twĩkĩrĩte shopping center 26, kũrĩ na mathukuru tũra renovate tũgekĩra nginya thukuru ya mũthĩni tairo gũkũ thĩ, mwana wa mũthĩni akaiguaga arĩ academy. Koguo nĩ tũreka maũndũ ma ũthii wa na mbere. No rĩu kaingĩ na nĩ ũnjĩtĩkĩrie njuge, tondũ rĩmwe tũkaga haha tũkaheana PR, mũndũ agakoragwo ũraria maũndũ marĩa magũkenia andũ no ndũragũtha harĩa ho. Ũma wa ũhoro nĩ atĩ mũndũ akĩingĩra ũteti Gacũrĩ, wĩ MCA ndũingĩraga MC ũgaikara oro hau. DMP ndũkaga ũgathurwo ũkauga nĩ ndagĩthurirwo. Maica-inĩ ũngĩaga gũkorwo ũkĩona handũ hau hangĩ, Ambition. ona hatikĩrĩ bata wa gũgĩkorwo wĩ hau ũrĩ. Koguo mũteti wothe KJ akĩingĩra mbunge, ona tũngĩũka twarie gĩthũngũ kĩingĩ atĩa, KJ harĩ o matanya marĩa namo ma andũ ake kũrĩa athurĩirwo akũrĩa Ndagũrĩti, no nĩ njũĩ ona hau mbere e mũteti we kĩũmbe ndangĩthũra gũkinya. Na nĩkĩo wonaga kaingĩ ũteti-inĩ kwĩna ngucanio, na ngucanio kaingĩ ikoragwo nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa mũrarũĩrĩra nĩ kĩmwe. Tondũ ta rĩu ũkĩambata igũrũ, gĩtĩ gĩa president thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩmwe, na nĩkĩo ũrona kũrahiũha mũno mũndũ ũgeragia kũrũgamĩrĩra kana kũrũgama gĩtĩ gĩa president, ona nĩ kĩmwe, neka mathabu make matiraingĩrana, gũkauga aca, itĩ ici nĩ tũcitũ 5 nĩguo nani ngagĩa kanya. Koguo nĩ gũkoragwo na maũndũ macio ma ngucanio. Na thĩinĩ wa Mount Kenya region, ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kuo no ya mũthemba ũcio. Kũrĩ andũ marenda mũndũ ũyũ agatũtindĩkĩrĩria hau hangĩ, ta rĩu niĩ hakwa nĩ ũkĩũĩ tũtikĩhithaga, tondũ twakiugire kĩrĩrĩmbĩ nĩ kũrĩrĩmbũra na ma. Niĩ wanjĩta tangatanga ũrauga 2022 nĩ William Ruto. Mũndũ ũcio ũngĩ mwenzangu Maina Kamanda kana ũcio ũngĩ kana ngũnjiri rarĩ haha kana mũthenya ũngĩ. ngũnjiri nake ndarahitha arauga 2022 nĩ Raila Odinga tondũ he kanyamũ karĩa onete ũyũ angĩkaingĩra andũ akwa kĩharũ magateithĩka na njĩra ĩno no ũngĩ nĩ agũkĩrora one ũyũ angĩkaingĩra niĩ hakwa kĩũmbe ngateithĩka na njĩra ĩno na koguo nĩkĩo ũrona kaingĩ ũrugarĩ ũgĩũka Okay. tondũ mũndũ aragucia karũrigi mwena wake no nĩ ngwenda ũmenye na tũgĩkaga maũndũ maya mangĩ mothe ũrĩtuĩta hĩndĩ ĩmwe gacũrĩ tũke mũndũ ndarabatara ona baitho tondũ maũndũ me kĩongo Ũke ũthathaũre mothe. tũtarĩrie maũndũ marĩa tũreka mothii wa na mbere nĩguo wanjikũ kana mũndũ ũrĩa tũikagĩria kura amenyage maya arona no ndogo no mwaki ũrĩ na haha rungu na mwaki ũrĩa wĩho nĩ wa maendeleo. Atĩrĩ mheshimiwa Elachi ndĩrenda tũthiĩ break no tũtanathiĩ rĩ wathikĩrĩria andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩĩ marorania? Niĩ kwanza ndĩna kĩeha. Kĩeha nĩ atĩ tene maugaga Nyanza nĩkuo andũ maikagia mahiga, Nyanza nĩkuo andũ macinaga tairo. Rĩu niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ Central kuma 1963 rĩ, nĩkĩĩ 2017 2019 mũrahũrana mũrĩ enyewe, mũkorania itũĩ kĩrĩa marorania wa gatatũ ũkeri ũcoke ũrore mbara iria cia kũrĩa cirũagwo mbara ng'ania ti witũ na ndarĩ kĩama-inĩ gitũ koguo ehere mũrĩ othe kĩama kĩmwe no nĩ mũrũire mbara biũ. Mũrathiĩ kanitha kwanza Bishop thengiũ mũno na ndũkanĩtĩkĩre Catholic rĩngĩ tũke kuo, reke tũikare tũkoragwo thĩinĩ wa jumuiya tũthiaga tũgeka harambee citũ jumuiya-inĩ ona thaa ici Holy Trinity tũreka citũ jumuiya-inĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩakĩra makanitha na Catholic no mũhaka mamenye ũguo tondũ thikũ ici tũĩte kanitha nĩkuo instead ya gũthiĩ kĩrathimo andũ matuona politicians makanjia kũmaka tondũ matiramenya rĩu inyuĩ nĩ mwakinya ũmũthĩ nĩ thire na nyuma mũhunjia na ndamera wega ũmũthĩ Uma mũhunjia we? Nyuma mũhunjia na nĩ hunjagia by the way maita maingĩ no njuge Central tambai mũcoke nyũmba mwĩyũrie mwatũma andũ mamuone na njĩra ĩngĩ nĩkĩ rĩrĩa andũ anyu makanjia kũhũrwo hĩndĩ ĩngĩ rĩ no ũkamatetera mariugaga ũũ arĩa mahũranaga enyewe kwa enyewe no rĩ matetera tondũ makuga after all Central enyewe marakĩhũra andũ ao mũroka gũkũ gwitũ gwĩka atĩa andũ anyu nĩo makoragwo guothe gũkũ kĩrĩrĩmbĩ njugaga twarie ũrĩa kũhana nĩ inyuĩ mwĩ guothe Kenya guothe andũ maugaga nĩ inyuĩ mwĩ wĩ Bungoma wĩkũ wĩkũ rĩu kũrĩa mũndũ wa Bungoma ararigwo hĩ andũ aitũ nĩ mahũranire biũ no mũtiramera mahũrana nĩkĩ 2022 yakinya Ngai nĩwe ũĩ nũ ũgakorwo mũtongoria nũ ũkauma Central we ũgakorwo ha we ũgakorwo ha wenda gũtuĩka ona ũcio president rĩ ndũgĩthiĩ ũhoe kura wega o kũu ũrenda gũtuĩka president kana ũrenda gũtuĩka senator kana ndũthiĩ ũhoe kura icio wega no ti kanitha-inĩ tũcoke tũrũagĩre kanitha-inĩ honestly tũcoke mũmobilizagie andũ rĩu thikũ ici gwatuĩkĩte Central andũ matirahota kwĩrutĩra wĩra mũrĩ maheaga 200 ta ũrĩa andũ angĩ marekaga andũ ao ĩhĩ mũtikwananga andũ ũguo nĩ ti wega rĩu nake ti mũndũ wega. nake mũndũ wĩ hakuhĩ rĩu kũnyana ngetagwo karo wa nyina wa mbece kanyamũ gaka thambirie mũno arauga nyambe njikĩrie na tũgĩcoka rĩ ona kanda ya gĩkũyũ nĩ ndamĩona nĩ yoka ĩ nayo nĩ ĩgũtwĩra kana nĩ ĩracario kana ndĩracario nĩkĩo yagĩcererwo tũtambe tũikĩrie.